Akĩaria arĩ itũũra-inĩ rĩa Mbagoni kaunti-inĩ ya Lamu kũrĩa araheanaga ũteithio wa irio kũrĩ makĩria ma bamĩrĩ 2000, Kamau nĩ aroririe ateti manyitanĩre na aikari a mwena ũrĩa maramatha kura na njĩra ya kũmahe irio cia ũndũ ũmwe na mahiũ mao, nĩ amu ti ũndũ wa kĩhooto kuona andũ magĩkua nĩ ng'aragu na kũrĩ angĩ marĩ na ũtonga makĩria no makaũhũthĩra na njĩra ya kũhũra kambĩini tu. Msisahau watu wako na njaa, mkapiga siasa na pesa yote mkatumia na campaign, bado wananchi wa Kenya wanawahitaji. Ihinda-inĩ o rĩu, Kamau nĩ aroririe aikari aya mahĩmbĩrie mĩbango ya kũgitĩra mahiũ mao, nĩ amu noyo njĩra ĩrĩa mangĩhũthĩra gũcokia mahiũ mao gĩcegũ thutha wa ng'aragu ĩno gũthira. Koguo no nyende kũũria atĩ mũndũ wothe ũĩ nĩ aigaga ng'ombe kana ngamĩra wĩna area ici, no nyende kũmũũria wa mbere ambe athiĩ oe insurance ya ng'ombe ciake, ya nyamũ ciake, nĩgetha rĩrĩa cigakua nĩ ng'aragu mũndũ akahota kũrĩhwo mbia cia ng'ombe kana mahiũ make. Ona kũrĩ o ũguo, aikari a itũũra rĩrĩ nĩ morĩtie thirikari ĩmateithĩrĩrie na kũmahe mĩgũnda na kũmathondekera mabarabara nĩguo mahote kũhingũra mĩeke ya mawĩra na gũtwara magetha mao thoko na njĩra ĩgwete. Tunafanya mashamba kidogo kidogo kiasi ya kujipatia tu chakula, lakini sasa kitu kama maka 4 iliyopita kiangazi ilikuwa kali sana. Oho, aikari aya nĩ maroririo mathiĩ na mbere na gũthingata thayũ mbere na thutha wa gĩthurano kĩnene. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Misheni wa Mũngai.